Nĩ macini ya kuhuhiriria ndawa mwĩrĩ wothe iria ithunduritwo nĩ gikundi kia Mbeu njithi kuma kanitha-ini uyu wa PCEA Makongeni mwena wa Thika, kaunti-ini ya Kiambu, na iria riu itanyitwo guteithiriria hari kuhitana na homa ya coronavirus iria ithiite na mbere na kwiyenjera guku bururi-ini. Ariu buthi ino irutaga wira mundu aingirira mwena uria wa mbere ni twikirite sensor iria cikunyita cikuhota gusense mundu akienda kuhitukira hau cikahingurira control na control ikahota kuhingurira sprayers citu ni twikirite ndawa sprayers ine icio koguo riria mundu akuhitukira buthi ino sprayers icio cigacoka cikamu spray na akiumira mwena uyu ungi agakorwo sprayed na disinfectant iria tugikirite haria. Athunduri aya matariirie ati macini ino ihuthirite muigana wa ciringi ngiri igana rimwe ria mirongo itatu na inyanya guthundurwo na ina uhoti wa kuhuthira hinya wa thitima ona kana hinya wa riua uruti-ini wayo wa wira. Buthi ino ni turamithondekire na ngiri igana rimwe ria 38 na ni turathie tukidevelopagi niguo tuone ni twathondeka ina thogora nginya wa thi weyo no ikorwo igiserve the same purpose iria twinayo na tunginyitirirwo buthi ino no tuhote guthondeka teno imwe na nduko ithatu tondu ino twathondekire hindi yo twathondeka ni twoire nduko ithano no ni gukorwo ni twa developagi reciria riu na tuku make modifications ingi no hari buthi ingi tungitua guthondeka no tuthondeke buthi imwe na nduko ithatu. Mubunge wa Thika Patrick Wainaina uria ugucerete kanitha-ini uyu kwionera macini ino ni atugiritie uthunduri wa macini ino na njira nene iria tari na utiganu na macini cia kuhuhiriria ndawa iria ikoretwo ikihuthika tauni-ini cia Nairobi na Mombasa. Niĩ ngũmĩta silver lining ya corona atĩ rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maretikirie no tũhote gũthondeka indo gũtirĩ mask ĩno importetwo mask ĩno ĩthondeketwo nĩ anake gũkũ Thika ĩno kinya ĩna brand ĩthondekeirwo gũkũ Thika na ĩno nĩ mask thaka mũno indo ici ciothe irathondekerwo gũkũ kinya sanitizer ici ũrona irathondekerwo gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũguo rĩa ndenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũtangĩka mũthũngũ uga atĩrĩrĩ where there is will there is way. Makiaria thukuru-ini wa JKUAT kuria megwikinyitie kwiyonera uthunduri makiria mwandiki mukaru ministry-ini ya wonjoria na iganda ndagitari Francis Owino hamwe na mutabariri wa mihango ya muthenya ministry-ini ino Lawrence Karanja ni makinyiriirie ati thirikari no iguthie na mbere na kuhura njeki athunduria guku bururi-ini. The ministry is at the tail end of finalizing a local content policy that post-COVID will ensure that there are goods that must be sourced locally. We will facilitate to ensure that whatever innovation you have made, it is protected by registering that, either patenting it or having your intellectual property registered or whatever technology patented, so that you may continue gaining benefit of your intellectual property. Kuma riria homa ya coronavirus yaingirire guku bururi-ini, Akenya aingĩ mathiĩte na mbere na kuonania ũhoti wao harĩ ũthundũri wa indo itiganĩte cia guteithĩrĩria kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 iria hau kabere ciagũragwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.